Ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri thĩinĩ wa wadi ya Olmoran, Gĩthĩga na Rumuruti kaunti-inĩ ya LAIKIPIA ikoretwo ciĩhĩrĩire na njĩra nene, na kũrĩa rĩu mũingĩ na atongoria makoretwo magĩkaĩra rũhonge rwa borithi kũgeria kũmateithĩrĩria kũhukia ciĩko ici. Ciumia nini tu aici a mahiu nĩ merĩga kũhithũkĩra mũtumia ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mwenje na magĩthara na mbũri ciake citanyihĩire 15, na ona ndukũ ithatũ itathirĩte makĩhithũkĩra itũũra rĩa Kĩambogo na gwĩthara na mbũri makĩria ma 30, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩritũhĩire aikari a gũkũ, na ona thengia wa makaya mao gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩtacũkio. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda tũhana ta bamĩrĩ ya Mr. Gitonga tũkorwo tũteithio, mbũri icio cikinyĩrwo na kĩhoto kĩa mũthuri ũcio kĩonekane, na nĩ tũngĩhoya thirikari ya Nderitu Mũrĩithi matũhe ũgitĩri mũno mũno, kwanza rĩu arĩa marĩ arĩithi a mahiũ, nĩ tondũ matirĩ na thayũ ngoro-inĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa kuonania ũrĩa ũhaguku wa ũgitĩri ũthiĩte ũtororoketie mwena ũyũ nĩ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, rĩrĩa mĩitũ ĩrahithũkĩire itũũra rĩa location mwena wa Rumuruti na gũtiga matabania ngero ya kũhithũkĩra Peter Gitonga rĩrĩa ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩithia mahiũ make. Na akĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV, Gitonga nĩ atarĩirie ũrĩa arageretie kũng'ethanĩra nao, no maramũhotereria na aroya moko igũrũ na kũrekereria mahiũ make maiywo. Njikarĩte ũguo rĩ, ndona andũ macomoka mahinga-inĩ, rĩu kwanjĩria kũbambana nao, rĩu nĩguo marakĩhũrire na marakua mbũri, kũhũra biũ. Tondũ ũngĩona kĩng'o gĩkĩ ũguo kĩohetwo rĩ, nĩgũtumwo gĩtumĩtwo ndigi. Mũingĩ mwena ũyũ ũkĩonania gũkorwo na marũrũ maingĩ ma gũkorwo atĩ matharĩkagĩrwo o rĩrĩa thirikari ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra. Na nĩ tũkwenda thirikari itũ ĩke kĩhoto ĩkinyĩre andũ arĩa, tondũ nĩ mokĩte na magatũnyamaria mwena wa Rumuruti location, na maramũire mbũri hakuhĩ na mũciĩ gwake, na nĩ ngũhoya mũno tũteithio, tondũ nĩ ma tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. No nyende borithi ya makinya ya mona ĩmanyite na mbũri ciakwa icoke. Gũkĩrĩ ũguo marenda kĩhoto gĩa Gitonga gĩkorwo gĩgĩthingatwo, nao maabitha a borithi mwena ũyũ metĩkĩre kwĩrutanĩria na kũhĩtana na mĩitũ ĩno ĩrĩa marauga ĩkoretwo na kamenyeri ga kũmahithũkagĩra mahinda kwa mahinda na kũmatiga magĩtara hathara nene, na arĩa angĩ magĩtigwo na nguraro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa UGITIRI.